muthuri ucio ri ni tata mburite ati ndamenyete uria royo maikaraga tondu royo maikaraga maica mangi yes taruanga rwaku ngigwa na hika kwa uhuru ri ya thimo ni unjitage wakini ndina thiko inya ngathie ko ngeria kora thimo kora kwa Njomoi ndinukeni makoire mwari wakwa aginya kare erera kana ndio yagoi ona nyina amugeririe muno irotuko yamugeria muno ikorera karira ngoragia atiriri we mundu hi oi ungigati ungitutwara kundu kou arega kwa ya ndo ire neumire kuwa gicoka ngurukio ni mwathani ona ngwahika arekia kuhika thina uria mukuria ni uria mutari muona na ndakwira andu ari oru pio ni thini awonaga Ngai apararitie acio ni oru pio proper atokaiguaga ati muthuri ucio akihana rugano rwake uria ari kwao mari athini uria mari athini acokete agatonga muno we endaga mwari kana muriu ahikanie gwa itonga ingi no riu kwa mutino muriu ri nake ngoro yake kigwa kwa masikini reke ngwire ndakoragwo na thina na mwari ucio wahika akona thina na inyue agituma rugara acio na M-Pesa ni niguo kana mwira mukamwekerea muke mwe hoteli andu hoteli riu na ndu icio na tukimendete ugo tumendete ri jitha tutingithie akoje urono urenda iguire ri nimero mokeke noi turikanirie ha handu haria moiga haria mukuiga mitoka haria mukuingira mukuringirira ri tutingithie maguru bakimenithie ngura atiriri ni hekwenda handu ndege ngigwa kunde igwe gwothe gutie kundu ndege ngigwa no igwira muti iguru nti handu ndege ngigwa na haria kugwa ri ni muguthie haraihu na no akimenya ndege no itu ni kwenda guikario kwa ni guikara handu haraihu na mwene basikiri ne moru agite kotara wego kicha mbodu ari ora igite basikiri akipata matako ulia mwata ona tapono ona muthiri toketa ewe wa ule ale ila mega ni tondu ndari kanya muri royo kona o tigara ke oga ugukigio ne ututanga ne utuzabithia na niko igwa gatiri birds of a feather flock together yes ne hinya muno ona ne hinya muno tiga mora ke ucio atwire mikwa utuika ati mwana wa gitonga ati ne kuhikia mwana wa muthini mwana ucio akoragwo atwite mikwa minene muno na nginya kunegenio kuingi muno ni akoragwo ku ne kwa atutwara ne kwa atutwara ati kwaga muno kau ati ithe kagatia ati akoragwo radio ine rĩu ekaga aithagia ngũkũ hau ate ngũkũ na kũu nĩkuona wathiũrũrũka na nginya kũrĩa guothe ngũtwaraga ngũceretie mĩciĩ ĩrĩa yothe ngũceretie atĩrĩrĩ ndĩrona kũndũ kuoneka irĩtu kũndũ kũu nĩkuona ũngĩthiĩ ndũng'ũrarĩ rũraya mĩaka ĩna ũrarĩ rũraya mĩaka ĩna ona tũraiga gũtũrehera mũthũngũ andũ mena handabu nĩmatwara kwa mũndũ atĩ arĩ redio-inĩ atharithagia ngũkũ ucio ona kũngĩgĩa kaũndũ ithe titũmatũraga gũkũ mahoyaga nĩmegũtũrehera thĩna na matũcambithie nĩmegũtũcambithia mũno nĩkĩo mũirĩtu ũcio ahota kũruta thiri citũ ciothe gũkũ tware na kũgwa thĩni agetĩkĩra atĩ mũtumia ũcio kana mũirĩtu ũcio mendana nĩ approve nĩ aciari acio ake thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩ hau nĩ ũkoragwo wĩ mũnene mũno rĩu tarĩu wetawe tarĩu wa ngarĩ waku no ahikirio nĩ mbũrũ wakwa kana ahikio nĩ wa kĩgathua wa kĩhara wa gathua tondũ we are birds of feather flock together ego mega ni arathire kuhika gwa itonga nginya ithe rĩu ndaroerwo thimũ yaragirio kuoyaga thimũ cia ithe ukeragwo atĩ nĩ ũndũ wa security threat rĩu arerire mũthuri mũrata atĩrĩrĩ rĩu nĩ ana kĩrĩa ndĩreciria rĩ ngwĩka cai nyone mbeca cia ndege na cia mũkawa nĩgetha rĩrĩ nginya kuo ngwĩrĩrie hau hũrĩre thimũ ndĩ hau ndigakorwo atĩ thimũ nĩ kũregerega gũkinya hũrĩre ndĩ hakuhĩ nĩgetha rĩrĩ njarie
na mwana ucio wakwa tondu riu ndina mieri 3 kuma ria njirigite kwaria na mwana ucio wakwa uthirite kwaraniria nake na no ukorwo atiri ngoragia atiriri mundu gwitwo Kimani tahura we tino kondikiraga guku thimu nona ithu te Mexico no kondikiraga tahura na yaku nikyo ndenda nditwa tahura tahinya namba ino ndenda njikaga cai ugakaiga muthuri muratake agakihihinya namba thimu ikarira ugakora kitororeka ni kuoyo tondu yakwa ni nguci yakwa niyo yake matoyaga ukamwe no kurigana na ndeciria ri iraririro guku Mexico irauma Mexico nikyo ndenda munjikire cai nyane mbeca cia ndege na mukawa nginya kuria kwa royo ngukwiririo hau ndikuhurira kuraihu nguhura handu ndirona ndirica-ini ngona nikuo kuria hure nigetha ndigakorwo thimu ri nikuregerega gwika ndiumaga guku Mexico ndiumaga guku Mexico ikorwo nikio gitumi riu kae thina wi uria uritwo ni muthuri ucio arona mundu othe akamurugamia arugama lakini rukenjoi andu a Mexico thari mamu tondu riu mwana waku akihikitio kwa kuinire mehia makwa tino kwedia jadi ate ni undu ndekire muri ndi mundu ndekire jariria oru wao jariria oru ni no bisa ndonere andu ure gukuthiuruka njothaga cibaru ari na mwire tu akwaika kuuri kiona nyadia bisa mbere nyolage akuria na ni ndakagetie we ithe wakige na thie ndwajirie muruwe ku Ngeretha kosa ngimutuma athia au murango-ini wake kuma ikaraga omwire atiri anirire ono konde kuma nja amwire makao tagwendera gwetha akime irangi waku no kirikana ndina gacai ndabanga eukaine cai arabanga endirie mbica riu uria onete thina uria rite ri ni uria atariona riu ndingi mundu urathukia piu ni Donald Trump kuga andu acio ni oru mutumia uria mukuru wa kuu ri ethagwo atia Queen agera muri no aigua ndi kuri kura ruta mutumia ti kwega ngira president wa ole aiga ni matuthu ira matuthu ire